Tabarĩra ya Wathire kũ kiumia gĩkĩ yerekeire nginyagia gĩcagi-inĩ gĩa Gaciongo gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Kenneth Mũnene Nyamũ hamwe na mwendwa wake Jane Wangari. Erĩ aya nĩ aciari a ciana ithatũ, ĩndĩ matwĩtĩte tũmorĩrie kũrĩa irigithathi rĩao Cyrus Mũciri rĩathire mĩaka 13 mĩthiru. Njĩtagwo Kenneth Mũnene wa Nyamũ. Ithe wa Mũciri wamũkĩte kũndeithĩria kwetha. Itũra rĩtagwo Gaciongo kana ũrĩte Karuri ũndũ wake nĩakirwo wetagwo Karuri. Ndĩ wa ciana ithatũ na no arĩ first born. Ũcio ũngĩ etagwo Mwangi second born na last born etagwo Edward Kariuki. Rĩu Mũciri ndingĩmenya kũrĩa athire, aumire wĩra-inĩ agĩthiĩ gĩtwandĩkĩra nĩ akidinapwo. Rĩu kuma mũthenya ũcio tũtirĩ twamwona, no aya angĩ marĩ Nairobi. Tarĩki 6 mweri wa kanana mwaka wa 2013 nĩrĩo Mũciri aiguĩkire rĩa mũthia, na nĩ thutha wake gũkorwo aumĩte imathĩro-inĩ rĩake rĩa oro mũthenya, ĩndĩ mĩnyugĩ yake ya thimũ ĩkĩonania thimũ yake yahoreirio mwena wa Kithioko kaunti-inĩ ya Machakos. Katũgweterere kwĩ mweri 5 athiĩ wĩra nĩ kĩroko na acokire akiuma akĩthiĩ Naikuru. Akĩthiĩ mũirĩtu mũrata wake ũrĩa abikagia ndĩũma na moka nake gũkũ mũno. Akĩathiĩ ndathomagĩra NIPS narĩkĩtie akĩthiĩ kuona kaci yake Nairobi na akĩthiĩ kuo. Hwaĩ-inĩ akĩinũka monania na niko brother ya mũtumia. Agĩũka akinya Naivasha akĩbũra mũirĩtu akĩmũra na akinya Naivasha na akinya Nairobi na akinya Dandora kũrĩa ekaraga. Rĩu rũciũ kĩroko nĩ auma nyomba ndoneka rĩngĩ. Rĩu hwaĩ-inĩ no mũthenya ũcio rĩu kĩra thimũ mũthenya ũcio oraga na bũrũte mũirĩtu thimũ. Mũirĩtu nĩ wamũbũrĩte thimũ na ndamwarĩkia mũno nĩngũkwarĩria, no thimũ ĩkoneka twatũraka thimũ ĩkoneka arĩ Kithioko thiĩte yaku ya Garissa. Rĩu hwaĩ-inĩ anyandĩkagĩra kidnapped. Kidnapped tũgĩikara rĩu no ndacokire gwakia rũciũ nĩ Aramisi arũmĩrĩire Jumatano tũkwetha mbeca nũmĩrĩre oro ũcio tũndathiĩ Nairobi Aramithi. Rĩu tũkathiĩ police station ya Parklands tũkandĩka statement kwĩ borithi Ombi, tũkandĩkia Ombi. Nĩacokaga tũkathiĩ gwakĩra kwa DCI gũkũ branch ya DCI na tũkandĩka statement. Rĩu na mũndũ ũcio nake akĩandĩkithio page 2 cia nĩguo tũhote kũmenyeka ũrĩa orire. Rĩu kuma bau nĩo twandĩka statement no DCI macokire makĩnja rũciũ-inĩ tũthiĩ gũka ngĩroka ndaroka na mwacire ndũĩ mokire gata TV tũta Kenya rĩu na ũrĩa athire auma Nairobi kana ĩtwo thimũ nĩguo twamenyagĩra yabũrĩrwo Garissa kũrĩ yathimĩrwo. Thutha ũcio thabarĩ matanogaga ya gwetha mwendwa wao nĩrĩo yambĩrĩirie, matũire mahunguraga cocoro-inĩ ciothe maigua mũhuhu wa kuonekana kwa Mũciri. Nĩ kuna kũhihi mwana kwa mũkĩmwetha Nairobi, mwena wa Garissa na kũu ũguo na gũkũ matũra-inĩ ndo tũkĩũragĩrĩria. Rĩu andĩkĩte kwenda gwake tondĩ gũthiĩ gwake. Athire ndekarire o mũndũ ũmwe akuma na gũkũ mũirĩtu twabikĩte Nyandarua agĩũka kũmũgĩte mathiko kũrĩa mũirĩtu maikanĩtie. Nĩ wanjĩra kũ mũirĩtu wa Nairobi orie Nairobi aminete mĩaka 3 atamĩaka atũra akũ. Rĩu arĩa mathiĩ gũcara Garissa meciria athire akiga wĩra na gĩkĩra buibui ndio nĩkĩ atũmaga ore nĩ makĩaria na ningĩ cirio rĩmwe no njĩkia atĩa no ndigatũrĩci mwanake kũu. Munya wa mbere ngĩthiĩ police station kwa DCI kuonania mbica yake kũu angĩ mawa Ombia na ndĩkĩte gũkũ Parklands makĩria mekũndĩra. Rĩu ngathiĩ mocarĩ ngathiĩ police station ngathiĩ prison ciarĩ cia Garissa ndathire. Rĩu ngĩcoka makĩnja ndekaranga ngacoka rĩngĩ ndacoka rĩngĩ o ũguo no rĩu no ndoragia andũ kũu ndĩna mbica yake kana mwanake ta ũyũ makanjia matũĩ wa mwana kauga ndanamuona. Rĩu rita ya gatatũ ndio mduru mmoja kambanji hii picha hii mtu naona anakanda ndapo ndio anausha matunda hapo karibu na police station. Utodea na mbeca njega nucia kwambata damu cia kunjokia gũkũ yamba gucoka gũkũ kurutia nditi ngioya tigiti ndathiĩ ndararire Garissa to nĩ kũraihu gicoka ngĩthio na ndapo. Rĩu mwana kwa ndakorire nĩ mũmĩrũ mahianaine cura pio na ndiko hinda ndauga nĩwe
ngĩkorwo nĩ mũmĩrũ rĩu ndagĩcokire gũkũ rĩngĩ nakuo ngĩtiga riboti ngathiĩ ngoka rangindera nakuo ngĩtinda kũu rũcinĩ rũu ngĩetha kunyona rũkari mamwe rĩu ndacoka rĩa kana rĩu tukiuga nĩka tũgetere mwathani tũgĩka tondũ Barclays mageretie ageretie kwethwo kũ nĩ kwaremire. No ĩ hihi mwĩciragĩria mũciri athire kũ? Tondũ nandĩkĩte kidnap ndeciragia nĩ ũra andũ naguo atĩrĩrĩ wena wĩra kũndũ kũna wĩra kũndũ kũna mwega mũno imoka makengera mathite kũnua wĩra kinde kama bangĩrĩtwo gwĩka atĩ mabangĩte makidnap matwara kwa Addis Ababa no the same month twikarangĩte kũ mwanake orire naku kwa Addis Ababa akiuga akeraga andũ atĩrĩrĩ twabenerũra tũthiĩte Mombasa makĩingĩra ngari matotera Mombasa makinya njara Machakos bakimburanji makinya Machakos magĩtwara Kitui ya Kitui magĩtwara Garissa iyo agacio rĩu akataragĩria atĩ mathia makora borithi karutwa mbeca nĩ andũ acio makidnapĩte makabĩtũkua Naigua rĩu ngacia rĩu tukatoragia no kwari ngurubu nĩ otore mwanaka cio gani agacio ndagweta ndĩti rĩu cio koneka kidnapirwe mabenetu nĩ ora mathiĩte kwetherwa tondũ wendi anandĩke kidnap kidnap no thimo yake athimwe hau nyo mũthĩ no raini yake ndũraga naona nja kumĩbũra tukarangĩte sabari kumenderie kito nje wekelea mutumia rĩu ndio thimo ora raini nĩ ũguo. Aciari aya makĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ mũriũ wao na ũrĩa maugĩte arĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ ũyũ. We nĩwe maitũ nĩwe ũkĩmarerete harĩ ũguo kuma na mwathĩki mũno kuma ũnini wake mwana ũngĩcokanĩrĩria bamĩrĩ ũguo rĩu na koneka arĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Reke tũgwete ona ũkorwo ũbetika meorue ni ona ciangi no wega no ari makria mangi no ndwari mutana ona ciana ona mana mbeca kumurwo na anyita ona iko mbeca ndakoya ndakorwa kunengera muno no na kunengagira no ciari muno gutwiciria na kuga murigo witu muno twina nyino tukare tumishaga no tugetia nya kuma na iguru ni utumiririe mwana thiete ugu na ari mwana ekurikia kuthoma akothoma CPA na mathabu na akambiria wira wakwa ndare kwa togoira permanent piu ni bandu ni ndeba aharagia kufikania watiereka tara mwitu cia arikia college mangale me kufikania nto mufira muno ngia muru anyina nya cousins rĩrĩa mwerorera mbica ya mũcirire nĩ kaũndũ karĩkũ kamũkagira meciria-inĩ? Rĩu ndĩ nĩ njiguaga ũndũ ũcio utakĩrĩ mwega ini ngauga ako nĩ kũndũ angĩũka ũkĩmanyitanĩre na yangi ona bamĩrĩ ndĩgũkĩgana thayũ mũingĩ mũno njiguaga ndorwo nĩ hinya mũno njiguaga ndorwo nĩ hinya. Ũrarĩ mwega ũrarĩ mũtana ũratũrĩte na nyina tondũ ũratũrĩte na nyina rĩu warikara ũguo na ũrĩa na mĩbango yake ũrĩa bangĩte maono yani ũrĩa mũndũ warĩ na maono tondũ ndarĩ mũrethi. Koguo nĩwĩtĩkĩtie muthenya wa mithenya rĩu tũkahũndũ kare mũrango-inĩ ũguo nake ndu mũrongi igũ mwĩboko unda agacoka muthenya ũmwe tokora njua macoko twa mĩaka 30 inde ngiuga akurĩte twendi wa ndongera kora akuire ndio na kora muoyo na agacoka ndike kũndũ atangĩhota kwĩruta kana kĩruta kĩu. No wonaga ithenya atĩ ciana ciaku icokanĩria atarĩ ho? Rĩrĩa icokanĩrĩte ona matarĩ ho no njiguaga kũrĩ o kaũndũ kena kũu no ngera mwathani muthenya wa mĩthenya nĩ njui nĩ agoka ndũrĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩu. Ũngĩmuona ũmũthĩ ũngĩmwĩra atĩa? Kwamba kaire tu gũkena ũmũgwe ũmũrugĩre ũmũgwate ũrĩa mũndũ wake athĩnjire mũriũ wake wa buku-inĩ wanye mũriũ wao warĩte agarũ ndo ciake na ũguo ndĩngĩmwĩka okay rĩu ekara acoke tũreithie kwathire atĩa ũragĩkara ndũngĩmũrakari ona kwakorwo kwa atuĩte itua athiĩ ndũngĩmũrakarĩra ũkĩra atĩ kana mũnegenagia wathire nĩkĩ nĩ ũcokeretie mwana nĩ Ngai ũngĩmũnegenera atĩa kende kandĩngĩra Ngai thangiũ toke tuthi kanitha tucokia ngatho ku musiri tukwagite moto na migura na brothers na family akora we wale uratuigua kana ndia kinyete no tucokerere ukira ntukena tuna mamigo muno mwana witu wa mbere ngoro yorere tucoke toka mara tutena wasiwasi tondu twagira wasiwasi no twikara gwa guno wasiwasi tukomenya tutekomenya ukarikia atia
no twitikitie ni ukarikia wega ndagwita Cyrus Muciri ni ni maitu guoya wa kwendete muno ndurite ndina kieha no ni njui muthenya wa mithenya ri no gakinya tondu ni njui Ngai aturaga muoyo ni ndakumisi muno uka nigetha tucoke tukenanire ngoro ihorere ona family yothe gie na thai ngoro niciko cinamite muno muno. Miaka 13 kuma Cyrus Muciri ora na njira iri na kiriga, family yake ituire iri na kieha ikienda akorwo akihunduka na mucie na ri ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo. Ungienda gutukinyira thiini wa tabariro ya Wathire kuna Inooro TV, twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira namba ino iri thiini wa gicicio giaku. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicagi gia Gaciongo ni Gicugu kaunti ya Kirinyaga, ni njitagwo Sam Njuguna.